Wow, karibu sana mwiroreri wa Barothi wa Thayo TV ni tuoka. Ni tondu ni Friday. Na gukinya Friday ni kuga ati riu twagiuka nigetha tukorwo tugiteretanga. Na last week on Friday ni topic ile twaroraga. Macio mothe turathikiriria muthenya wa umuthi. Tugacokeria Ngai ngatho ni undu waku, ni ukorwo hamwe na ithuĩ mahinda mari mothe ni tukwendete. So umuthi ni Friday ya tariki 30 Julai erorete guthira ndiyo kana hari kaundu weka Julai kana kuina heho kana kuina rugari tondu gukwina heho kuri mabũrũri mena rugari muingi muno makiria na to uguo ona mwaka ne kuga ni guthira urathira niki ungiuga weka mwaka uyu he mundu wahunjiria honoka na ni kwaja agu ni kuhunjiria at least ukona andu aku 12 mwaka ugithira ari uhunjirie o mweri mundu ucio ari anini ungikorwo nao wina igana mahonokete. Okay, ni sawa. Wewe imuhonoku. Twambĩrĩria hau. Twina Pastor Geruya, muthenya wa umuthi. Karibu sana Pastor Geruya. Asante sana. Yes. Umuthi ndweka homa. Ndi sawa. Njagĩrĩte biũ. Ndi mwega biũ. Niguo. Na Jesu ni mwathani. Amen. Wa mbere ndi muhonoku. Tondu ndakũria kũhunjia ti kũhonoka. Yes. No ngothe tũcuba tũtũ. Na ũkĩo. Ahunjia andũ mone nĩ Ngai. Na andũ magwe. Aha. Ngothe tũcuba twĩrĩ njũke ndoga nyine. Kugo kũhunjia na kũina is not a salvation. Ũhonokio nĩ toguo twariri hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ kĩndũ kĩingĩraga thĩinĩ wa mũndũ na he mwarĩ wa ithe witũ ũracokirie ngatho mũno. Hĩndĩ aranjĩria niĩ Pastor Ndiroya atĩ nĩ kũrĩ 3 levels ya ũhonokio. Ndaugĩte ndahonoka nĩ ndarĩkia rũgendo. No rĩu no nginya amenye atĩ nĩ kũrĩ rũgendo. Kũhonoka rĩ nĩ ta kũingĩra ngari cia kũingĩra gũkũ Sosioni. Sosioni is a good estate. Wahica ngari Nairobi rĩ rĩngĩ ũkũhaica ngari harĩa cia Umoja kana harĩa ona tuga ambassador ngari cia cietagwo double M manyanjaro wahaica double M rĩ tikuga no wakinya gũkũ kwĩna bump kwĩna traffic kwĩna obstacle nyingĩ mũno na kwĩna jam no kĩrĩa gĩgũgũkinyia gũkũ rĩ nĩ ngarama ĩrĩa ũkũrĩhĩra fare yaku kũhonoka gũtirĩ fare gutire ngarama akiro kuga Jesu no mwathani no nake Petro Paulo agitwira ati thiini wa ibuku ria Akorinitho Philippians chapter 2 augire atiriri work out your salvation with the fear and trembling. Rutira uhonokio waku wira na kuinaina na gwitigira riu yo fear ni fair ya uga atiriri waingira double M wathi Sosioni Barothi TV na ni kurenda guthi kuhunjiria andu no ndahaica ngari haria ri tukuga ndakinya guku he kiria gigutuma nginye Barothi TV kuria Sosioni na iria kunginyia guku ri ni fair ya ngugarimika thiini wa matatu-ini kugo kiria gikanginyia matu-ini muno ri Jesu akiuga ti othe mauga mwathani uyu makaingira uthamaki-inĩ wa tene na tene. Ngai agicoka akiuga atiriri manjĩtaga na mĩromo no ngoro ciao cikuraya nani. Agicoka akiuga aingĩ nĩ ete no arĩa cagũre nĩ ani. Ndĩrorore ciugo icio inya. Work out for your salvation with fear and trembling in the book of Philippians. In the book of Matthew ekauga atiriri ona riria mwatungataga na ritwa riakwa tini mwekaga atia mwatungataga ugukuthira ritwa riake ti kuga ati no nginya ukorwo matungata tha ici ri thie haria ona ukore murogia kiroga umurika ndoi mwathani agukuhunjiria Biblia irauga atiri thiini wa James ngometikiti kiugo giki nginya kainaina we Barothi nduri wainainio ni kiugo giki niĩ ndiĩ ndainainio kiugo giki no Biblia iratwira wega thiini wa James kana Jakubu ngoma etikitie kiugo giki nginya geka ati akainaina kugu ngoma etikitie kiugo giki gukira uri ithuĩ twĩtĩkĩte uguo nĩ akiuĩ kugu nĩ oĩ kiugo giothe na scripture ciothe kugu na ngenda confuse na kiugo giki ngwĩciria nĩwonire mũhunjia ũmwe warĩ na gũkũ Machakos waugire atirĩrĩ wekire gĩatũmire ahikie mũirĩtu ni mutumia ndikanonire ari news-inĩ inyuĩ andũ a mohoro nĩ mwatũreheire ũhoro ũcio mũno ona andũ mathi YouTube nĩ makokora mũtungatĩri ũcio na nĩ ũkĩũĩ ũrĩa atungataga ona menya ũtungata nĩ mũingĩ ũtungata nĩ njĩra nyingĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ kuga nĩ wakinya matu-inĩ rĩ na nĩho ndakwĩria hĩndĩ ĩngĩ rĩ tũrore na he mũndũ ũra-requestirie ũguo etagwo Wanjiko kana Mama Kibe kuma Ngong akoragwo kũrĩa kanitha wa PCA wa Ngong na nĩ twatũnganire nake mũthenya wa Monday kwarĩ mũthenya wa Monday kana Tuesday twatũnganire nake kũndũ gwĩtagwo Wangigĩ rũcinĩ tene mũno na akĩnjĩra hote gũtarĩria maũndũ macio mũno ũhoro wa maũndũ mabuku macio matatu
tondu matu-ini kwi mabuku matatu kwi ibuku ria muoyo, ibuku ria kiririkano na ibuku ria ciiko. Na ciiko cia mundu ni cigeka atia igatwira mundu cira cira matuire muhuthu muno ona ko mundu kweraga Ngai ndaguthaitha kauga gakwa hithatu lakini nditware kuria ciiko ciakwa ireka atia irandwara kugo kuhunjia na kuina na gwika maundu mothe na gwikira thuti na ta ya ni hoto advice ria mamenyera gwika wega Biblia au no yugite atire thiini wa ibuku ogorora thiini wa ibuku ria Matthew chapter 5 blessed are those who are merciful because mercy will be shown unto them. Gukena ni aria maiguanagira tha ni gukorwo ni makaiguirwo tha. Ubaruthi wanyo na ngiumagara utukona muthenya ndahota gukorwo ciakwa itikanginyaniria kana ũhonokio wakwa kana ũrĩa Ngai arenda rĩ tondũ baruthi ũngĩũrio kuma rũcinĩ nginya haha rĩ nĩ ũhĩtĩti ta rĩu rĩ rĩngĩ kwĩ mũndũ ũhoreire thimũ nĩ ndainamia ngoro yake na Biblia yugĩte atĩa wothe ũkahĩtithia kamwe ga tũtũ ndĩmwĩre no nginya agekĩrwo ihiga ngingo nĩ ũthire wahunjia kiugo no ona rĩu gũkũ acirika rĩ nĩ maregire kũigua ũrĩa ũramera njĩra ya matu-inĩ marenda ũkũrathimwo ugakiuga kireke mothe njukiria ngoro ciao ukamera kiugo gatagate-ini ugacenjia kiugo gatagate-ini na Biblia yugite wothe ukongerera kiugo giki kana ruta waruta ni ukahererio mawiko maku ma matunda ma muoyo wongerera ni ukongererwo matuhu kuguo kamire cira waku urikitio ri ukongererwo matuhu mangi angikorwo ari qualified otweke disqualified ciiko ciatha ciahota gugakwarĩrĩria icio Biblia yugite thiini wa James atiriri ayu Jacobu ati tha nĩ igatoria cira tha tondu Ngai witũ agĩikarĩire gĩtĩ gĩa tha ici nĩ ũrĩire gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ũrĩire mbeca cia ciana cia ndigwa nĩ ũrĩire mũhothi nĩ warumana mbeca cia arwaru na he andũ ũrarutĩirwo ira aya matiratũigua reke ngwĩre ndari nĩkũ kendirikane nĩ wa Nyororo ndaririkana nĩ wa Nyororo he mũndũ ũrakũrutĩire ũira wa Nyororo na he mũndũ wateithiri we ndũĩ kana wateithiri anjirie wakinya kwa barothi wa thayũ mwĩre may God bless him na ndwarĩire mbeca cia arwaru eke tũtigĩra hau tũrauga atĩrĩrĩ atĩ Ngai nĩ arorire maũndũ macio mothe watuĩrio kĩrĩa gĩgakũiguĩra gĩgatũma ũhetũke nĩ kũiguanĩra tha na nĩho Biblia yugaga thĩinĩ wa James chapter 4 yugaga atĩrĩrĩ atĩ tha nĩ igatoria cira kuguo he andũ ũkahota Ngai nĩ tondũ wa tha Ngai one mũndũ arĩ na ngoro ta yake tondũ Ngai witũ nĩ wa tha tondũ maũndũ marĩa Ngai rĩmwe nĩ ngiraga ũguo Ngai gũita maithori ngakĩra ngauga atĩrĩrĩ thauti ĩno ndĩraria rĩ nĩkĩo kĩ mwĩrĩ ũyũ ndaharũkia nguo rĩ nĩguo ndũ rĩu onaga rĩmwe ngĩmena toro na ngĩmena irio tondũ rĩuga atĩ mwĩrĩ ũyũ ndahũhe irio atĩ tondũ ndigũthi kuona andũ na ndigũthi gũtungatĩra andũ muthenya wa mandi ndarĩ kangĩma ngĩcoka ngĩthiĩ na gũkũ he mwarĩ wa ithe witũ gũkũ kuma US na haha andũ hetagwo karĩtwa kau coka Joska na hau mbere piũ mara ũhetũke mara ũthiĩ mbere ũhetũke Tara Kagundo he karĩtwa karetwo we ndiĩ kana Tara he karĩtwa karetwo kaũndũ we funny aumĩte na anjĩrĩte ngũgeithie na nĩ John yatũthikĩrĩria God bless you so much nĩ tũrandĩrĩkĩtaga nyũmba yake nĩ akĩte kamũciĩ gathaka mũno na Ngai amũrathime na muonekane hamwe na family yake maikaraga kũrĩa mwena wa Amerika no nĩ marokĩte God bless them so much na maũndũ maya mothe rĩ tũtitungataga nĩgetha tũganũ tondũ Biblia yugĩte atĩrĩ thĩinĩ wa Mathayo nĩ mũgwanja kana tatiga ndore nĩ mũgwanja kana nĩ Mathayo tũrore kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 6 ta tũthomere Mathayo 6 kũrutia mũhari wa 1 thomene ĩno yaku ĩno nĩ ya Gĩthũngũ thugura Biblia ya Gĩkũyũ gũkũ nĩ ndona kwĩna ũgwati tondũ rĩ nĩ tũgũbatara twethe Biblia ya Gĩkũyũ ĩyo nĩ yakwa ĩyo nĩyo tũtanagũra kĩrĩa twagũrire hĩndĩ ya birthday yaku rĩ ndendaga kũgũrĩra gũkũ nayo ndĩkagũrwo nĩ mũndũ nĩ ngũra Bible ya Gĩkũyũ atĩ Mathayo cigana Mathayo 6 kũrutia mwari wa 1 Mathayo 6 nigetha tuone atĩ ona tikio tũraria hĩndĩ ĩngĩ tũkaria hĩndĩ ĩngĩ nĩ kĩandũ matarathimagwo no Ngai ekwendaga twambie ũguo ta tũthomere Mathayo 6 kũrutia mwari wa 1 haya aroiga atĩrĩrĩ mwĩmenyererei mũtigekaga ciĩko cianyu cia ũthingu mũtige rĩu tarora rĩu
Bwana wa ithe witũ. Oyo thiete. Eke bado ndite wĩra kamera yũkĩrĩte. Bwana wa ithe witũ aranjĩrire atĩrĩrĩ, pastor hĩndĩ ĩngĩ mũtiokire na Bible. Na nyenda kũnyita quote ciothe nĩgetha njokere. Nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio pastor. Nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Niĩ pastor nĩngũkũrehera. Ndikanoga kũruta ũira haha. Ruta ũira. Aranjia pastor nĩngũkũneana iPad. Na ndũkauge rĩtwa rĩakwa. Na ngwĩciria ndagĩka ĩno harĩa rĩrĩ. Aranjia na ngũkũrehera. Ndikakĩneanĩra pastor na nĩ thoma Bible. Anyway. Haya. Kĩrathimo mũthero wangeria mũno. Ũmũthĩ wĩ sawa mũno. Nĩ arathimo mũno makĩria. Nĩ arathimo mũno harĩa hothe arĩ. Na nĩ wega by the way. Tarĩu niona ithiria kũria wanjĩrie kũrĩa kwa nĩ gũtirĩ kamera atĩ mwoya na thimũ. By the way. Ngĩoya kaũndũ kau serious. Tondũ ona niĩ ndiendaga o gũteithio. Nĩ nyendaga ona ndĩ gũtuĩka kĩrathimo. Nĩguo. Tondũ maita maingĩ rĩ nĩ ũthiaga ũka notice handũ he kĩndũ hatarĩ. That's true. Ona ũtaugĩte rĩ ĩkagĩko. Tondũ rĩngĩ Ngai nĩ akũhete ũhoti. Na no korwo Ngai nĩ ekwendaga ũkinye kũu akũgerie nakĩo. Wona gũtirĩ ũinũke ũkĩĩra kana njĩke kana ndige no acirikane mekũgũra. Arafa rĩu rĩ ndũita mũicirika arute kĩndũ. No kwĩ mũndũ wĩ America, kwĩ mũndũ wĩ US, kwĩ mũndũ wĩ Qatar, kwĩ mũndũ wĩ Kenya, kwĩ mũndũ wĩ mũkuru kwa Ruben, kwĩ mũndũ wĩ Ruda, arauga atĩrĩrĩ, I'll become a blessing. I'll be but reke ngwĩre irathimo cia Ngai ũrĩa ciũkaga. Thimũ ta ĩno rĩ kĩheo kĩayo Ngai araheana mũgate. No kanitha rĩ marenda meke fundraising marĩ andũ 500. No na kĩrathimo kĩano nĩ mũgate. Ngai andũ 500 mũgate. Rĩu andũ magũtũra mauga atĩrĩ kanitha witũ ndũrĩ Ngai. No Ngai arenda mũndũ kuoya kĩrathimo kĩu wika. Anyite kĩrathimo kĩu ere pastor Garũi atĩrĩrĩ kanitha ũcio nĩ ngwĩkĩra mabati ndĩ wika. Kanitha ũcio nĩ ngũgũra mĩrango ndĩ wika. Nĩ ngũgũra dirisha ndĩ wika. Nĩ ngũkũrathima ona gathuti tũtakĩngĩkerega. No ũrega gwĩkĩra thuti atake. Wona thaa ici kwanja ndĩrekĩra. No ũrega gwĩkĩra thuti atake. Ona tigwo mũthĩ nĩ Friday rĩ. Ndoiga njĩkĩre Apple. Siku hizi umekuwa anaye mũndũ raje. Ndĩrageria. Aranjĩra atĩ baruthi rĩu nĩ akũherĩria njĩra ya gũtuĩka mũtungatĩri. Mũndũ ranjĩririe. Rĩrĩa mũkanyo na tai haha mũmenye bas. Rĩu Ngai nĩoka. Ngai witũ amarathime mũno. Gĩkathimo nĩ okĩra. Thimũ ĩ sawa. Mwĩmenyererei mũtigekage ciĩko cianyu ciothingu mbere ya andũ. Gĩkũyũ gĩa tene kiugaga atĩrĩrĩ. Rĩu ĩno gĩakũ nĩ new fashion. Gĩa tene kiugaga atĩrĩrĩ. Mwĩmenyererei wĩkaga mwĩmenyererei mũtigekage ciĩko cianyu ciothingu. Ciatha. Ya tene he imwe ciugaga tha no thingu. Ũthingu kĩrĩa andũ maugaga righteousness nĩ ciĩko. Haya. Cianyu ciothingu mbere ya andũ nĩguo mamuone. Mũngĩka ũguo rĩ mũtirĩ kĩheo mũkaheo nĩ ithe wanyu ũrĩa wĩ igũrũ. Nĩguo. Tarĩki hau kĩenda ũigue kũrĩa andũ indo ciao mateire Ngai etereire meke kĩĩko gĩa tha ta rĩu ũcio wangũrĩra iPad na Ngai amũrathime na ndĩmũco augire ndakagwetwo na Ngai amwĩka maũndũ mega ona ũngĩ ũranjĩrire pastor mweri 8 mwena anniversary na niĩ nĩngenda kũrũgama kanya-inĩ mũkĩgũra mabati ma kanitha kana mũkĩgũra kĩwanja gĩa kanitha. God bless them so much. Wow. Mũrathimwo mũno. Wega tũkarahaga ciĩko icio. Wega kũraga. Andũ arĩa mareka wega thaa ici thĩinĩ wa kũgũrĩrio rĩ Biblia yugaga atĩrĩrĩ mahotanire na ũira wa tũnua twao na thakame ya gatũrũme. Ngai witũ agakĩmenyeka nĩ arutaga wĩra atĩa. Ndikuga nĩ twagũrĩrwo iPad. Ningĩ rĩ ona kũngũĩra mũndũ rĩrĩa arĩ muoyo. Mũkũngũĩre. Akorwo nĩ gatiga gweterera atĩ agakuo thiĩ kuga haha mbere-inĩ. Ruo rũingĩ mũno. My brother rĩ arĩ mũtungu tawe ndũkakiuge we mũtungu mũno. No my brother ahurũka rĩ my brother ndeke atũraga njĩra atĩrĩrĩ ruo rũrĩa ngoragwo naruo na nĩkĩo ona nyendaga gũteithania ruo na nyita nguo ciakwa nganeana aoka ahurũka atũraga njĩra my brother nyendete mũno ndarĩ andengũra my brother pastor arimwe heaga gathuti gaka ndamũnengera rĩ aingĩra rĩ gakahũra gũkũ rĩu ndatũranjũga nenga kati ngamũgũrĩra thuti akuire itarĩ ndamũgũrĩra no akuo nĩ ndahotire kũmũgũrĩra thuti ya ngiri cigana ngĩmũthika na botai ta mũtungatĩri ngĩmũthika na gloves na kĩratũ na thogithi njerũ na shati he kĩndũ onire he ũndũ ndamwĩkĩra ndanona na gũtirĩ ũndũ ndamwĩkĩra tondũ kĩu nĩ kĩimba spirit already nĩ thiĩte rĩu ngwĩciria ekũrĩa tondũ nĩ anyonaga rĩ tondũ mũndũ nĩ akĩonaga uga atĩ rĩu kĩrĩa gitũ nĩ reke nĩguo uga oka kũngũrĩra thuti rĩrĩa ndĩ Kaburi oka kũngũrĩra kĩratũ tondũ ndamũgũrĩire indo icio ciothe ngĩmwĩkĩra indo njega tondũ endete mĩbuto ya jeans ũguo ũrekĩra na ici nguonaga ngwendete mũno tondũ nguonaga ngamũririkana ũrĩa ekĩraga tũthomere hau. Haya
Nĩ ũndũ ũcio rĩrĩa ũkũheana kĩndũ kũrĩa arĩa abatari ndũkae kwanĩrĩra ũrĩa ũreka na tũrumbeta ta ũrĩa hinga ciĩkaga thunagogi-inĩ na njĩra-inĩ nĩguo itĩagwo nĩ andũ. Ũmwĩra atĩrĩrĩ nama acio nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra kĩheo kĩao gĩothe. Kũrĩ andũ matu-inĩ barothi bagathimere Ngai nĩ ndateithirie ciana cia ndigwa no rĩtwa makerwo nĩ warĩhĩirwo kũrĩa thĩ o rĩrĩa andũ maugire mekire mathigĩ no topic ĩyo twahunjirie na Archbishop Harrison mũtugateithĩte mũno ndĩkũrĩa kĩgoco na akiuga kwanja mũndũ amaka nĩwe ũrekirio nĩ akũrĩha akũrĩhĩrwo hau nĩguo twĩraga andũ atĩrĩrĩ okorwo no ahutio kiugo nĩ Pastor Ngaroia mũrathime ũrĩa ũkwenda no ti mbeca tũretia manyite ũguo mũrathime no hĩndĩ andũ magagũkũngũĩra no ariki ahunjie hĩndĩ twarĩgia ũhoro wa gũthiĩ matu-inĩ twĩna hĩndĩ warĩ Kĩgoco family ta mwaka ũmwe kana mĩaka ĩrĩ mĩthiru rĩ nĩ tumĩte rũgando rũraihu tũthiangĩte ũrata wa mĩaka ĩrĩ ti kĩndũ kĩnini na ũngĩrora kiugo kĩu twarĩgia twaugire atĩrĩrĩ kũrĩ andũ ahunjie aingĩ matikaingĩra matu-inĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩa kũmatetera wathire kwene ũkĩoherwo ngũkũ njogo ĩrĩa ya mũkanye na gũtirĩ ũtungata weka nĩkĩo ona rĩngĩ ndaruta wĩra ũtukũ na mũthenya you work hard nĩgetha at least kaũndũ gagagũtetera. Biblia yatwĩra atĩrĩ ũngĩkaganwo nĩ ciĩko wekire already nĩ wagwata mũcara wa ti aya tũrauga aya ithuĩ nĩ indo tũraruta aya matũtuga nĩ mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ barothi ndenda gũka kwarĩria andũ acio maririkane nĩ ndakũgũrĩire mũbuto ũyũ uririkane ndanaheo nĩ mũndũ thuti na nĩ njokagĩria Ngai ngatho na nĩkĩo ingĩ mũndũ ona mũcirika witũ thuti ndiendaga amenyekane yumĩte moko-inĩ makwa na andũ matikamenye athire akiuga hallelujah mũhunjia ũyũ wanyu nĩ ndĩmũgũrĩire na karĩ gathuti ka mbere ga kũhũgũrĩrwo na nĩma nĩ ekire Ngai mũrathime rĩu akĩnjia pastor tara ũrĩa wakũnja thuti thuti nĩ ikaragĩrwo tĩndĩ ũguo yendaga kwanja akarũgama gucia mũbuto ũguo nĩgetha ndĩgekũnje gũkũ na ciothe agĩcoka akĩhe thuti yake rĩ tũgĩthiĩ Moro MBCI ndungata Ngai Apostle Kimani nĩ ndĩmũtĩĩte mũno ndarĩ chief usher wa MBCI na publicity niĩ ndũrĩte ndĩ usher nginya ũngĩũria MBCI ciothe ndũrĩte riko cia Kingdom MBCI kũrugĩra andũ kũhũrĩra ahunjia bathi ona ndĩmũhunjia na kũruga na kũmenya andũ magũkoma kũna maũndũ mothe na gwĩtia iratũ cia hunjia ngahura ona mutungatĩri Apostle John Kimani William hĩndĩ ya God Bless Kenya ndahoire mũtumia ũmwe nabe ya mwana tondũ na wamenya nabe nĩ igaga maĩ nĩgetha hunjia ngahura ndoro kĩratũ tũgĩthiĩ Juja tũgĩthiĩ Kamwangi tũgĩthiũrũka kũu guothe Gatũndũ Gakoe rĩu twĩkũrĩa rĩ nĩ ndahetwo nĩ mũndũ ũmwe jacket thuti Apostle akĩona andũ nĩ aingĩ mũno ndĩmakinyia kũmaigĩrĩra makoroko maka maguta rĩu atahagi maguta agĩaka atĩ reke brother akore igoti rĩna manyaga anjĩrĩe rĩu nĩ ndakohe na ningĩra Ngai thengio ũmothe ndakĩka kĩa nĩtĩkĩkaithĩkaga ũndũ wake magegania thutio ndagĩrĩti kũmĩhũra yume maguta macio ĩkarega no rĩrĩa njĩrie thutio ndikũmĩenda na akĩnegenia mũno kĩnjia ikara na thutio kũmĩtwara kũmĩhũra ũguo mathororo mothe ma maguta makĩehera rĩu anyona na thuti kwanja ng'arĩte all things work together for good Ngai kaumĩte kũraihu atĩa no ngũcie hau naho wĩnyihie andũ akĩambia rĩu nyihie nĩ hau na ndĩnduĩkĩte cokora maita maigana cokora wa gwĩtua na rĩ korwo no tũtũngane mũthenya ũmwe tũthithĩka Ngai mwathani tũrĩa tũraga muoyo na mũtumia wĩtagwo Mama Maduri ũrĩa wendirwo nĩ mũthuri wake ona ũrĩa mũndũ atigagĩra kũrĩa ngima ya matangi ona gĩcagi kĩrĩa gĩtagwo Dunia kũrĩa Del Monte kũu ndĩte nona siweji icio andũ makoma rĩu ndathia na rĩu ndathire ngĩaga thoni ndathia he mũtumia wĩtagwo Mama Brian ndiĩ kana akuire kana atũire muoyo mũtumia ũcio nĩwe woire athiĩ akaruga ngima akanjigĩra handũ rĩu niĩ amĩkĩra gĩkombe kĩa ibati akamĩkindĩra hau na nyeni agatwara hau thĩinĩ acoka agathiĩ akamĩigĩrĩra ihiga rĩu niĩ harĩa ngũka gũkoma kamũtĩ-inĩ barothi ngomete kamũtĩ-inĩ rora mũtĩ-inĩ haha thĩ na gĩtore gĩikaraga hau igũrũ mĩeri igana itarĩ ha gũkoma so Ngai witũ nĩ mwĩhokeku andũ marenda kũnene rĩu ngĩgoka atĩ ngũrĩre barothi tha ĩno ti kũgũra barothi agakũa knowledge ũcio nĩ wũira
mamenya ate nginya no kiri kugurwo kiri mundu wa nguri no mundu wa ni no mundu wa kuguri ona ne kamboni ire ko be ekagatiri leave a mark leke Nigeria do ekegwire topic ona waga kumenyekana matuini ne kule the book of remembrance na undu ungi kwenda kugatiri matuko maya toria murata waku wita omige wa njirogera ini rauga atiri gikundi gikuhiririe muno we nona andu aria maroragana kuma hau ne konywa dawa taruru thirikari raugire andu aria makometete suicide ne magana maigana kuma mweri wa 3 nginya haha ni mararutia report iyo andu aria marutite makometete suicide ne magana mana na 83 aria meyuragite aria moragitwo matinaruta ruro accident hariri maundu maria mekuo kugo ikundi gikete atia biblia kauga thini wa ibuku ria Ephesians chapter 3 sorry Galatians chapter 6 from verse 3 ndukanirigwo ni ihinda ria gwika wega igacoka igakwira gaida nyororagio gaida kagati na nyororagio gaida nyororagio na so iyo ya ngoro yakwa ne Ngai atuteithie na twike maundu mega motugi na ma other ciake nigetha tumenye gwika wega na taru nona brother uria areka wega producer witu ngwicire ona ni erwa riri he thauti irora riu oiga athie na mituki nigetha atigirire maundu mothe ni marorwo wega na nigetha tukiingira tondu nona uguo Ngai niguo kwenda atwambi no kohe mutu kwaragiria na Ngai ni akwendaga mundu ucio igua horo ucio nigetha tukiingira thiini wa topic itu ri akoromba kunyita kaundu kau niguo yes hallelujah riu ni wega kumenya gwika wega matuko-ini mothe no gatuganaga no ugwati ni atiriri ni ukari wire barothi tarugama mbere ino ni ndia kugureire tamere tiga faka no kwanja tiga uguo no reke kega no tiga gukagatho ati na andu aria matirendagia goro no tiga gukagatho ndikira goguo ikago uguo ikahiurio uguo naiguo ugacoka ukauga bwana sipesa barothi uyu tamere kati ndia kugureire urari nengi ona tigane ni riu hewe no gira kati riu uguo niguo ko nya kurageria hau mbere andu anyu marogire ati maigwa nendi okoria ati andu marauga ati ona agatira gikuguria thimu ona tathi wonie mundu fulani satie ndia kugureire riu ene yo kwamukira ugoci na no ari kurigwo ndio uguo no ari kurigwo no kwira mundu kuruta testimony about you you have blessed me with this Ngai ni ugoci ambaranagie tondu bibiga mahotanire no wira watu no twao na thakame agaturume ugo wira ni kindu kia bata muno ukauga thaino ni kugurirwo ndagurirwo gukoneka Ngai nyeka maundu marutagia ngoro cia andu thiini wa ritwa ria Jesu amen so ne tucoke riu harehe the main topic tumitire muthenya wa muthi na turoiga gitumi kiria gitumaga andu macererwo ni mundu ukwite gitumi na kwenda atombe turore kiugo kia Ngai riri thiini wa ibuku ria Samueli ni ngurorete kiugo giki nigetha tuone kana twambe tumenye atiriri maroho ni maceragira mundu ni mokaga mundu ukwite ri no ni hindi wengire kwa na ciuria nyingi tondu andu ingi topic ino ne yahunjirio uru ekehunjorio so riu ri kuri andu nginya mariheire kuheo kutaririo uria we ni ki urathaka we we andu horo we tutinda nao na gukura ni maheaga ndeto icio atuga turathoma rere turore thiini wa Samuel wa mbere 28 Samuel wa mbere 28 ri gwenda urore riri 1 Samuel 28 turutie muhari wa 10 tu muhari wa 10 kana turutie nigetha andu manyite wega muhari wa 10 haya aroiga atiriri Saul akihita hariwe na ritwa ria Jehova akiuga atiriri rekerere reketobe tushoke muhari wa eketwabie muhari wa mugwanja oiga atiriri Saul agicoka akira ndungata ciake atiriri njaririai mundu wa nja muraguri niguo thie ngatuirio horo kuma kuri we nao makiuga atiriri ni kuri muraguri umwe kuu Enidori rindu ucio Saul agikigarura nguo ciake niguo ndakamenyeke akehumba nguo engi nawe na andu eri magigithio tuko kuri mundu wa nja ucio akimwira atiriri ndagurira na roho na undehere mundu uria ngugweta no mundu wa Joshua akimwira atiriri titheru ni uria Saul wekite ni aninite ago na araguri kuma bururi uyu
niki gitumite wambire muoyo wakwa mutego undehere gikuo giakwa Saũlũ akihita hari we na ritwa ria Jehova akiuga atiriri itherũ otoria Jehova aturaga muoyo ri ndukuherithio ni undu wa undu uyu ningi mundu wa Joshua akimuria atiriri ni mundu uriku ngukurehithiria akiuga atiriri na Samueli hindi ya mundu wa Joshua onire Samueli agikayururuka na mugambo munene kira Saũlũ atiriri wahenia niki we niwe Saũlũ Muthamaki nake akimwira atiriri tiga gwitigira ikiurona mundu wa Joshua akiuga atiriri ndirona roho umite na thi akiuria atiriri ahana atia nake akiuga atiriri ni mundu mukuru urambate humbite nguo ndaya ndio Saũlũ akimenya ati ucio ari Samueli akinamirira agikoma na nda agiturumithia uthio thi Samueli akiuria Saũlũ atiriri niki gigutuma uthinie ukandehithia guku Saũlũ akiuga atiriri ndi munyamariku muno Afilisti ni mararua nanie na Ngai ni ajehereire akaga kunjokeria uhoro wa njira ya nabii kana ya iroto ni undu ucio ndagweta unjire uria ngwika reke tukinyie hau uyu ni Samueli ni akuire na akariganira nake Saũlũ ni akorwo ni thu na ni arigwo uria gweka mutorere-ini wake no Biblia irauga atiriri riria arigirwo uria gweka akimenya kiria kingimuteithia no roho wa Samueli Biblia ikiuga atiriri tondu mutumia uria ni akorega ri Saũlũ akigarura nguo arikia kwigarura nguo ciake ri agikora mutumia ucio akimwira ndugakorwo we niwe Saũlũ akimwira aca no indio mutumia uria etire spirit tugira atiriri mwiri niguo ukuaga no roho na soul roho na muoyo itikuaga roho na muoyo itikuaga yes na hindi andu maracererwo ni maroho maya ri he maundu matatu na nimo tukwenda tondu mundu twenda gwika conclusion ya this message tondu ni ndaihu muno nigetha hindi ingi tuna another topic twenda gukwaririria turaugiria atiriri mundu akua ri spirit yake na soul itikuaga na mwiri niguo ukuaga na mwiri niguo taru tha ici ngigwa tha ici ri mungiuga mwiri wa pastor Garoia datoro wase kiria mama rucio kono kono moshariri hindi spirit roho abakuma ru muoyo ukiehera taru muoyo ikaraga thakame-ini na nikio Ngai akanetie Musa matikanaria thakame yake ndu tondu maria thakame yake ndu maria muoyo wa kindu kiu etiko Biblia igweta thini wa Exodus nugo Biblia igweta thini wa Exodus mutikananywe thakame ya kindu tondu mwarikia kunywa thakame ya kindu ri mwaria muoyo wa nyamu iyo kuwe irio kiro-ini ri oko nyamu ni ikariukira thini wa Farao thini wa Farao kiu nikio giatumite Ngai ambe gukania Musa na mbari ya Isiraeli ati matikanarie indo cina thakame na maria ohoro wa thakame makiuga atiriri warikia kuria thakame ya kindu kiu waria muoyo wa kindu kiu tondu thakame muoyo wikaraga thakame-ini na nikio mundu atinio haha mumero thakame yake yaiteka thiri he kindu giukaga thini wa muturire wake thakame yo niyo yambagia guce taru he mundu atamagirwo na guku kundu gwitagwo Bushi gita handu etagwo cukuru ya Satima au kona-ini no ngithio tondu ndathire nginya guthibitisha ri na kundu ko twagithomagira ri hau atemagirwo na nyama ciake na thakame yaitire ri hatiomaga nyeki hindi ya riũa kana ki yatura evergreen gacigirira kau tondu muoyo wa mundu ukoragwo thini wa thakame naguo roho ukoragwo ngoro-ini hindi roho woyo muoyo ucoka kwehera thakame yo yomagara kugo ndi haha ri ona andu matietigagira mahutagia guku nginya ndagitari nginya ki andu kana ni ahorire ni ekire atia tondu mundu ucio ri muoyo wi thini wake no kimwiri gikireta na mwiri no thakame arikia gukuma ri mundu ucio muoyo ni wehera thini wake ri ni acenjia ni etoki ni atia kiiba thaicio ni ngegwa andu mathio Ngai uri Pastor Garoia na ndia no indio muoyo warikia kwehera makwita mwiri muthakame ya freeze thini wakwa na ndekirwo fridge-ini ri ni wetwo kiiba riu ri Samuel ni athikitwo nake Saũlũ akimenya roho wa mundu ndukuaga Saũlũ ni mundu mugegereru maundu-ini muno nioi roho ndukuaga na kugo athi kwi mutumia muraguri ri ni gwitie amwirire njetiria spirit ino hindi mutumia athire gwitie spirit iyo ri akiona mundu aumira watuthomera wina nderu na mutumia uyu akimenya ni
Saulo ni Samueli akimenya ni Samueli nake Samueli akimwariria akimwira atiriri niki gigutuma unyarire roho wakwa kuhitiria kuku kuri aganga no anyita na hani twenda kurora atiriri tondu wetio ni woka spirit ni iceraga o tore wona mundu akoma na nikio ngwenda tumenye na tutaithia hunjia muthenya wa muthi niki gitumaga family ihoyerwo hindi ya mathiko mageto family yothe no thome thiini wa ibuku ria Mathayo ria Psalms riuga gikuo gitihunaga tondu gikuo ni roho naguo Biblia ikauga atiriri hinya waku nginya thiini hindi ngi twathomire 1 Corinthians tugithoma chapter 15 from verse 20-25 there ni twakotire many scriptures last time. Augustine Bora producer witu ndio atwirie etagwo atie Sting rufua rwa gikuo nigo producer witu atutaithire hindi ingi agitwira atiriri rufua rwa gikuo ri neho Biblia irauga thiini wa 1 Corinthians chapter 15 from verse 22-25 there ikaria thiini wa proverb na Psalms ikaria ru ni rufua rutigagwo thiini wa muci kuwa andu mamenye atiri niki kingituma andu akuma cerere andu wa mbere ni kindu gitagwo sortai tondu tuuga roho muoyo uikaraga ki thakame-ini na ino ni thakame ya family. Okay, he mundu uranjurithia atiriri na ni arekire gana konjuria na ka Dr. Muswada uyu haha akijia ati he movie ni anga wa Nigerians wetagwo anga blood sister something like that. Nimionete. Yeah? Nimionete. Wewe umionete? Ona ndienda na nigumietha ni ndamiona ndingehenia andu ndi ndamiona mundu mweranjira atiriri ni pastor ndurite na thina wa my sister na my sister aturaga anjuragia ni nginya ritano sister yake ni kuragwo uragirwo ni muthuri wake naya makimurekera na makimuohora he undu mwe ateithirio ni one archbishop in this nation our friend with you aranjira atiriri mungikaga gutetera ni kuri crime na ni kuri kindu gitagwo sin mehia na sin. Crime ni riria ndakuraga ni njagirire kurihiria thakame yaku na tikuraga mundu uri ungi ni kuhuthira mundu ucio ni athi ni ohwo na ni arihira ngarama ya undu ucio nake Ngai atindikana nake ni mehia maya ekire na twaga gwika uguo ri roho uyu gutura wethaga kurihirio matuko maguo mothe ndio ndathiete ni tondu wa my brother akijia tondu ugakoraga my sister ni ararota my brother muno my brother ugakora ati andu othe muciiri ndonaga twathi thuothe ri tugekora kaburi-ini nginya nie ndi muhunjia tondu ni kuragwo uragirwo my brother ni kuragwo ni gwathire koja kwiriire moko-ini makwa akinengera kibandi akinengera driving license akinengera pin number akinengera namba cia thimu kayamenya ni eguthie already ahurire thimu tuku ungithi thiini wa Facebook yakwa ri ni ukuona andu ndandikire tuku ngiuga atiriri ndi Mata Hospital no way Pastor Bogo wa Uber tondu riu athiete mathiko na umenye athiete mutware mathiko kwa mutumia wake ketutige kwaria icio mitambo-ini it is a long story na ikurarakaga on the other hand tondu gatiari karugano kega tondu na haria gwakinyire ri ona brother yao aracokire anjira atiriri twi nie na my sister na muiritu ungi witagwo Jerry tuikarite handu ucio akihurira thimu brother akijia atiriri onawe wathaka ri ugukua ota murwa my sister akigutha thimu akimwira kamweciriri kuraga my brother tari kaundu kega muno na makimwariria undu wari murito muno ngimatunya thimu ngimera no ndikwenda kubishana ndirenda maundu macio mothe tutige maundu macio mothe tondu my brother agitwikana ri anengera indo ciothe anjuri my brother ni ngukua hindu ndatumirwo thibitari Nairobi Hospital kuma Kenyatta ndengerere dawa ya ma 45 ya gukontrol thakame ngana kiangana nduri ona aria mokire mochari ni mamuonire ari na kirema tondu hindi yo tukuri ucio he uciugwa Njeri na ngiuria andu angi ngimoria ati kai gwathie atia makijia murwa nyukwa hurwo ni urimu wake ni urimu wa tutigane na icio ticio tukite kuheana na ikire hau andu ametambo rege jigwa ruo tondu rege thakame yake ni cayaga tondu tutiathire ona ndathie ona muthigari wa kuria aria mamwikire postmortem haria akuria na no tuthi nayo makwire haria meta wate state mortuary ucio muikamba anjiria atiriri pastor umekosea sana if you cannot follow the justice of this man ngimere ruo na twatindekana ri nderiuka no ndio ya atiriri ati undu ucio niwenda kindu gitagwo justice na my brother akihuruka uguo na agikua na tukimuthika na story kiriganira ona ungithi haria njikaraga ri kaburi gake ngwicirike mita ke haha na ruthingo ruria no ruthingo ruru rwa studio ni twendanite na my brother ucio muno na ndungigire he is my brother
na nikiigua my sister akira karota ati brother wakwa mutito-ini agikaya aramwira my sister oka ukaigua mami ni arota twakora baba ni arota na my brother ucio ngi andu othe ukaigua my brother ringi makamwira atiriri mureka kunyita ati ni my brother omeraga ugu mureka tondu ni anyitagira muno ona muthenya rigatha akue Sunday ino engiri Sunday ari gwitu gitengera na tukiina rwimbo rumwe kanitha-ini how okaroga twari horo wari twari horo wa 3 years back ne 3 years ama 2 years back 2 years back 3 years back nigetha ujite studio ri rita rĩa mbere Kigoco FM na Ngai akorathime ri by the way anga kuiturura kuu ndokire ndaitura ngiheana ruragano rwakwa ri niguo ndahiririe horo wa my brother kuguo ni kindu 3 years back I think in 3 years tondu ni 2018 tondu akwire mweri Sunday ugikia rucini Sunday ni ngitwathomire nake kanitha-ini twathoma nake gwitu kanitha-ini ri Saturday akinjia ndimutware Sunday Friday akinjia ndimutware mathiko kwa mutumia ngimutwara mathiko muciriko mwa gwitu kanitha-ini akirwara ngimutengeria hau gitengera mutongu-ini tugithie thibitari ngimutengeria mata riu ngiona atiri my brother atwaranie mathiko uyu ni ndathi ni mucirika ni murwaru muno reke ndimucugurikire riu na my brother akinjia ni ahurwo tuko ri akinjia ni brother ri ni ngukua na ni ndahurwo muno nie ngutura na thina niguo ndandikire Facebook-ini mathie Facebook-ini yakwa either 2018 November hau uguo ngiandika Pastor Bogo no Pastor Bogo wa Uber tondu ndaithaga Pastor Bogo ndaranjoera thimu Pastor Bogo ni acokire akinjoera thimu na tukinyitana na Pastor Bogo na tukihurira ngihurira mundu wa kibikibi ngimura ukundehia my brother kurutia kuu ndikuga gatora kau niko nginya unginyeria ramini akinjia no ndimurihira ngiri cigana ngimuri niki akinjia na thakame kanua kuguo jacket ino ri i jacket no ndeire na maundu maria arahe maritu ri ndihota kumeka tha ici ngigwa ni ndarihio goro ngiona kaba gutuma Pastor Bogo tondu niwe Pastor Bogo ni ahunjagia na guku kundu witagwo Kawangware Pastor Bogo agiuka tukihurira family yo twina Pastor Bogo ngimurika rike my brother eka makiuga ehe muranyu kwa hurwo ni urimu wa ni urimu wake riu ri story cio tutiga cia my brother tumatiriri roho waku ari ni uceraga ni kwaririo waragirio roho no wagiriire kwaririo nikio andu monaga family andu metwo andu a nyumba metwo meragwo atiri tukanie tondu Biblia iraga atiri hinya waku gwiku uguri ukiriha hinya waku gwira bedere ana ndarikirie my brother atwikanire thaa thita cio tuko thaa thita na ndagika ithatu na twari na shirika gwitu kanitha na my brother uyu ungi tondu rindo ndagira ndawa na andu akinyata Ngai ama igwire ama ririka amarathime tondu my brother ni njuri mangiahotire control that breathing na everything call manjitirie tondu ndamuruta ngimure St John Githurai ndamutwara St John Githurai makinjia ndimutware Kiambu na ndagitari ni ciagomete no umwe akinjia ndimutware tukionania takuhorera njira tukimutwara ne Mauhai ni Mauhai makigeri kumweka first aid makinjia ndimutware Kenyatta nio manjejiri kumutwara Kiambu makinjia mutware Kenyatta no ndamo ngimukobra ambulance ko ngithi ngimuhoyagira tugikinya Kenyatta kindu thaa 5 cia muthenya kwari thaa 5 kana thaa 5 hau twakinya kuu ri we mutumia ndagitari ha reception kwa emergency mocharu wa kirathimo muno okire chukuri keire my brother no riu aringire hau ha emergency hau ha emergency ndia mene ki thauti yaku ndirerwo thauti yaku ndiraigua matira kuigua wega na producer ni aukirora twakinya kwa emergency ri hau no handireire tondu ndawa iria mangiamuthecire thaa thita ri manjitirie thaa 5 cia utuku makinjia ndawa ino kwanja rito rimwe kira kiuga uyu mukwagiririe kumutheca ndawa yuma ngiri 45 no guko tutire no girira na Nairobi hospital ona ni ndikandi ari mbia ndoire ihenya hau twina my brother na my cousin witagwo ariana niki my cousin witagwo Waithera ngitengera nginya na Nairobi hospital makinjia twenda ngiri 50 na ndire ngiri 45 na diari ndageri gukomba andu ndageri gukomba andu ko ndakwihindi uri ungiandeithia ndakobire nginya my cousin makanjira atiri twina mbeca no he andu tugathirwo ucio ngithi ngiruta kibande ngiruta indo cia kanitha nginengera andu a Nairobi hospital Ngai amarathime na volume ya pastor ni irarorwo so ni gucokereria twakinya Nairobi hospital eke gakorwo testimony itu na hindi ingi uria gwathire kuma hindi iyo riu ngicoka ri ndawa iyo na matumuria gacuba ka mbere makimwikira rigwa aukiriria kinjira my brother ni agikira akigamba
akihuroka moko-inĩ makwa no maitho ndamucokaniri tondu nĩ agĩkirĩtio ngĩmũcokania maitho ngĩmũria rĩu ndĩrĩraga ngĩũria Ngai andũ atia sister tukoragwo nao kanitha-inĩ nginya mũthĩ tuthomaga nao kanitha-inĩ makĩnjia pastor except ũrĩa kwahanĩka ngiuma kũu kĩndũ thaa 7 ngĩthiĩ ngĩharĩria ngĩthiĩ kanitha-inĩ ngĩhunjĩria andũ first service ngĩcoka ngĩthiĩ kũigithia mwĩrĩ wega rĩu kĩrĩa kĩarĩ thĩna ngwĩra baba atia na mami rĩu mami ndameria my brother nĩ mũrwaru mũno na moke haha Kenyatta no rĩu baba acokire kũmenya rĩu nĩguo ndacokire kũmenya mocarĩ mathi mamwe rĩu baba nĩ agũrũkire ti kũgũrũka rehekana karaugire tũkĩgũrũka hekana karagũrũkire kũrĩa girigiri ngari-inĩ yagĩte gakorete nĩ mũrũnga ndĩrathiĩ ona kĩ rĩu rĩ baba akĩrehe bunjo ngĩmũhoreria rĩu mathi mona mwĩrĩ wa my brother na njokeria he sister wĩtagwo Ng'endo my cousin na sister yake etagwo Mamau aikaraga haha o haha tũrĩ haha o area na ya B center haha B center uikũrũka na kũu Kĩanda na twakinya postmortem rĩ Nĩanga nĩtũgũcokera testimony yaku na nĩndona rĩara nĩ iga ndũbata tũcoke testimony yaku tondũ by the way he maũndũ maingĩ andũ manjũragia ona ũrĩa ũragio makwa he maũndũ maingĩ andũ manjũragia rĩu ngamoria rĩu nĩtia kũhe namba ya Pastor Ngaruiya rĩu nĩona nĩwe mwege gũkũhe direct handũ ha kũgeria ũhoro bypass rĩu rĩ andũ matũnganĩtĩra maũndũ maingĩ mũno na pole sana tondũ nĩnjũĩ we nĩ ũgerangĩire ruo rũrĩa ngwĩciri wana na nĩkĩo ngohunjagia na ũru mũingĩ ũguo nginya gũkĩ ũtukũ ndĩrakũnyigia ũtukũ thaa 8 na ningĩ nĩnyumaga gũkũ ngaona nĩ ũtukũ ngwĩka atĩ reke njĩre andũ ũma tondũ baba witũ anjĩraga atĩrĩrĩ mũriũ maũndũ marĩa ũgereire ona ngoma ngĩgerera no akuire rĩu ngarigwo maũndũ makwa nĩ maritũ mũno no Ngai agĩtĩ-inĩ kĩonene ona he mũndũ reke tũtigane maũndũ macio rĩu tuma haha atĩrĩrĩ mũndũ akua rĩ roho wake ndũkuaga nĩ kũrĩ muoyo na nĩ kũrĩ roho na muoyo nĩguo thiaga no roho wake nona tondũ mũndũ akomaga baruthi wakoma thaa ici nĩ kĩmwĩrĩ gĩkomaga spirit ndĩkomaga nĩkĩo ona mũndũ ararota tondũ spirit ndĩkomaga nĩ thiaga kũrũra na hĩndĩ mũhunjia a family yetwo rĩ ĩhoyagĩrwo nĩgetha roho ũcio rwĩtirwo rũbora rũbora ũrĩa rũgwĩtwo the sting iyo na nĩngwenda ũtũthomere ũhoro wa andũ matikoria atĩrĩrĩ ũhoro wa sting ĩno tũraria ũhoro wayo rĩ nĩgetha mahote ku understand maũndũ maigana ona nĩ tũkoragwo na andũ a Bible study mathiaga ku digest kiugo kĩu twaria na nĩ akĩrathimo mũno na ndingĩ magweta marĩtwa mao haha twenda kũrora rĩrĩ tukwamba kũrora tũthomere 1 Corinthians chapter 15 1 Corinthians chapter 15 no tuthomere first 20 tabia 22 kan 25 tuthomere 25 tuone tuone 1 Corinthians and go with Bible ya Gĩkũyũ ĩno nĩ ya ĩno nĩ ndare ĩyo I promise na tikũigana tondũ nĩ kĩũndũ ndenda gũkana kĩo o kĩambĩrĩria tuoka studio gũkũ okay so 1 Corinthians chapter 15 from verse 55 sorry 55 verse 55 yeah ĩroiga atĩrĩrĩ we gĩkuũ rĩ gũtorania gwaku gũkĩrĩha we gĩkuũ rĩ rũbora rwaku rũkĩrĩha tuthomere Isaiah 26:19 Isaiah 26:19 Isaiah 26:19 haya ĩroiga atĩrĩrĩ no rĩrĩ andũ aku arĩa makuĩte nĩ magatũũra muoyo mĩĩrĩ yao nĩ ĩkariũka inyuĩ arĩa mũtũũraga rũkũngũ-inĩ ũkĩrai na mwanĩrĩre nĩ gũkena ime rĩanyu rĩtariĩ ta irera rĩa rũcinĩ na yothe nĩ ĩgacokia andũ arĩa akuũ muoyo atĩrĩrĩ inyuĩ andũ akwa thiai mũtonye tũnyũmba twanyu na mwĩhingĩre mwĩhithe kuo gwa kahinda kanini nginya mang'ũrĩ make mathire iyo nĩ quarantine rarika basio nĩ rathoma mũno rĩu nanyita tatuthomere ningĩ Isaiah 25 mwari wenyanya Hosea 13:14 from verse 1 Isaiah 25:8
25 verse 8. Gikuo nĩ kũninwo gĩkaninwo nginya tene. Ningĩ Mwathani Jehova nĩ akagiria maithori kuma mothiũ mothe. Na rũmena rũrĩa andũ ake mamenetwo naruo arunine ruthire thĩ yothe. Jehova nĩwe warĩtie ũhoro ũcio. Hosea 13:14. Hosea 13:14. Either tumenye what is the sting of the death. Tondũ gĩkuo na gũtirĩ andũ angĩ makambata na mwĩrĩ. Tiga Jesu tu na Elijah. Hosea 13:14. Yeah. He mũndũ anjĩka ngongera mĩte kĩrĩa gĩkũyũ. 13:14. Nĩngamahonokia kuma kũrĩ hinya wa mbĩrĩra. Nĩngamakũra kuma kũrĩ gĩkuo. We gĩkuo rĩ, mĩthiro yaku ĩrĩ ha? We mbĩrĩra rĩ, kũninana gwaku gũkĩrĩ ha? Ndĩkaiguanĩra tha. Ndĩkaiguanĩra tha. Rĩu andũ mamenye atĩrĩrĩ, gĩkuo nĩ spirit. Yes. Na gĩũkaga kũndiru. Kĩeheragia gĩtigithũkanagia spirit na body na soul. Na nĩkĩona nginya mũndũ agĩkua na ũkũmenya mũndũ wathi kwa Ngai na ũrĩa ũtanathi kwa Ngai. Nĩ ũkũmenya tu. Na nĩ ũkũigua ndũt. Ta rĩu thibitarĩ tũrarĩ mũthenya ũcio wa Monday ndauma na gũkũ kangĩ marĩ. Nĩ ndagerire mũtongu-inĩ. He kana gekĩtwo operation. Kaugaga atĩrĩrĩ, kera mamu wa atĩrĩrĩ, atĩ nĩ karagĩrwo nĩ andũ airũ atatũ. Na nĩ marenda onawe mamu gũkũraga. Na igua nĩ kauma thieta, nĩ kana kanini. Na mũtumia ũmwe gwitũ kanitha agĩthiĩ agĩkahoera. Na akahoera rĩ gagĩcoka rĩu gakiuga karona andũ mena nguo cia white. No tuma atĩrĩrĩ, how can we uniatie niki tũngĩgiria andũ gũceragĩrwo nĩ andũ arĩa aku? Kĩndũ kĩa mbere nĩ kũndina kĩndũ gĩtagwo soul tie. Na soul tie ya gĩkuũ ĩndiragwo na ũrĩa twĩtĩkagĩria mũndũ aikie tĩri irima. Kuguo hĩndĩ ciothe mũndũ wothe wa family ona ko ndareigua nĩ aikie tĩri irima. Ũguo nĩguo kĩhonia kĩa kĩndũ gĩtagwo soul tie. Iyo ndiko magona ngoma ingĩ. Nĩkĩo nginya mũndũ akanyitĩrĩirwo na akĩrĩraga anyita tĩri aikie tĩri irima. Iyo ĩkoragwo ya ku break the soul tie between the living and the dead. Na andũ ingĩ ona hunjia nĩ wega kwelaborate. Tondũ ithuĩ twakorire gũgĩthikanwo ndũmenyaga rĩu no kana no atuĩka barothi nĩ atuĩka mũhunjia nĩ akora ona rĩngĩ nĩ ibuku arathoma. Not the reason. Tondũ gĩkuũ nĩ kĩagĩrĩire kwarĩrio. Gĩkuũ gĩtihonaga. Gĩkuũ nĩ kwarĩrio kĩaragĩrio. Na gĩkerwo okoretagwo ng'ania kuma ũmũthĩ gũtirĩ relationship yaku na aya matigwo. Reke gũcokia thutha hanini tondũ wa gweta soul tie. Ndũreke ngwĩre ũhoro na mũritũ. Tatua rĩrĩ nĩ mwendaine na mũndũ na mũtiabunjire soul tie na nĩ akua. The reason yokorete ndakwĩra rĩu ũndũ ũyũ rĩ na andũ arĩa mokĩte nditangathaga andũ haha but nĩ ndirĩte na many people makoretwo atĩ mũndũ kwanja mũndũ ũcio akua nĩ matiganire na mũndũ ũcio nĩ akua tondũ nĩ mwendaine na mũndũ nĩ mwatiganire mũndũ ũcio nĩ akua ũtabunjĩte soul tie ũtabunjĩte the soul tie. Angĩkũhe kĩndũ ngoma nene ndĩmĩtaga ngoma niĩ ndimĩtaga wendo. Angĩkũhe ngoma nene no niĩ mũirĩtu kĩrĩa nĩ Meru University ũrĩa gũithiri kuma ngoroba ya kerĩ nĩ ronire news arĩa gũithiri kuma ngoroba ya kerĩ tondũ nĩ akora mwendwa wake agĩkisana na mũirĩtu ũngĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩramuonirie no gĩkuũ. Na reke ngwĩre gĩkuũ kĩaingĩra thĩinĩ waku ũgĩũka gũtuĩkana gũtirĩ mũndũ ũkuaga na roho ũcio wa death. Ũkora mũndũ ũraeitaga moko meha mũndũ ũranyuĩte ndawa akĩrira mũndũ ũrethacagia nĩ arang'ang'anaga kwaga gũtuĩkana kana gũthiĩ kũrĩa arathi. Angĩkũhe kĩndũ andũ magĩrĩire kũrengana nakĩo it is something known as assault tie. Ndũrona mũthuri mũkũrũ akua rĩ mũtumia akendaga gũikara ihinda iraihu. Rĩu nĩguo tuma atĩrĩrĩ mũndũ ũngĩ aranjĩra atĩrĩ pastor no nyende wone mũkwanga ndikana Nigerians kana South Africa ndina kana Ghanaians anjĩria nyone anga blood sister aje pastor mambo yale ulifundisha. Rĩu nake ũcio rĩ atũraga na ũndũ ũcio akona tarĩ mũvi sister yake akua rĩ atũraga mũragĩria atĩrĩrĩ mwarekereirie tu ciana ciakwa tondũ rĩu ũyũ kũrĩa ndiende Ngai wa mũhunjia Ngai auga niĩ ndĩ ithe wa ciana cia ndigwa cia ngũriai niĩ ndĩ ithe
no ngithoma thiini wa ibuku ria Numbers na ibuku ria Isaia riaragia andu aria othe angikuhe kirumi ungireherera nona ndutaga irio cia ciana cia ndigwa guku ngatwara producer thauti umuthi anga iko sawa Nituraigweka andu Ngai nie Ngomango umuthi ni handire tondu ni aramenya uria gunaga na topic iyo no nyeru andu ingi ni makumenya maneru na kuma haha ni mahero kombo-ini undu maturite nduma-ini undu maturite metitio sacrifices cia gukuma ngoma icoke marima ngoma reke ngwire ndire na thina na sacrifice na by the way ni wega kurutaga sacrifice kwi mundu ranjuri pastor minaga atia ngamira atiriri ni wagirire kuruta sacrifice no umenye atiriri ti pastor Ngaro ya woka wakwira atiriri ruta 300,000 he mwari wa ithe witu koragwo haha uria watwirire etirio rutete milioni cigana cioka mugwanja cioka milioni mugwanja kabangia ngoreire kiwanja gitengera tondu ramya kwa ngoreire kiwanja ngoro icio ciothe ikihoya kuu ri tondu biblia aria mbere kuhanda makakorwo mari mbere kugetha nona gospel ore thiaga na ndu mamenya ha baruthi ugikarathimwo kwa mundu gwitwo eta aya wakirira haria nyumba ya ngorofa ya Hiram kamwiri orathimitwo aria matumire nio mamba kurathimwo ndio thiri yake iro andu re mapaspetaga taruni kanitha ore wagitengera mundu ri ukakauga wa kamera yo ne njaga muno Ngai arathime kanitha ucio tini ndathimagwo ona de pastor ko uria wagurire kamera uria warutire ndururu yake ikigura that camera the blessings of God na reke biblia utikirathimo ugo marathimo ni Ngai maraiga atiriri tuorira ha tautie kurite haria tukagio wa blood sister ajua ndio mbele ile thene meyo ni ondaithie ona undirikania ni ngwenda kumirondera ta njiri tu thirari kana ugaka ni makoma riri tweri umwakagia muthuri riu uyu ri akoraga sister yake nigetha owe muthuri no si story aturaga aceraga that is it no wega kwaga kwa agakumirira ndina mundu ingikurehera haha ahumite na ekora muno ekundu gwitagwo Hispania Hispania ndi ndakinya no aranjirie pastor amin Hispania nie ni guku confessera uria gwaikarire no uria gwathire no uria muturira wathire na mbere no ni the spirit of my wife ngorago utuko ikanjita ngania wajikiri uguo niki turia tiriri kuri andu moraganire icoka makihonoka teka tiriri ndagika eno na Ngai atuteithie nawe tuthie nona hindi no ndarira ngata na egitengera police jail prison na ni tugathi na industry taru he mundu ndiathire kuona industry aigwa ngiaria arahoya officer tondu mwarageria handu no kamwanya gicicio ki handu ramuona aranjia ni pastor ndenda uhoere undu umwe tu ati mundu uria ndoragire ati gutinda akengirem thakame ya mundu na ikaigire thakame ya mundu Ngai ndikorira thi ta ya nyamu kana kiimba giake kihutio ni mundu wathi thakame spirit ile niyo taru muthuri ucio aranjiria atiriri ni mani akiuragira mutumia wake na akioho na igituika manslaughter na yatuika manslaughter ri wohagwo no woho mieri 3 no woho wiki 3 no woho mwaka no woho miaka 5 tondu gwatuika uriwa bila kukusudia no ri uri uyu nio ino korogeragia mutumia no uri athire tondu igoti ria Kenya Kenya tutihuthagira kindu gitagwo truth Kenya tuhuthagira kindu gitagwo justice nikio tuga just be our shield and defender ndoro wanyita truth ikehera Kenya tutihuthagira truth Kenya tuhuthagira kindu gitagwo justice na nikio korago kauga atiriri taru mundu uria mwiritu wake okire akiuga ndamuripite ri uria waturaga guku uria mwatureheire andu amohoro ri uria urarutirwo ni andu amwa TV kuria kamiti ri au mari cira ni ambire kurekio that date cira wambire gucokio igoti-ini nigetha justice ihuthike kuguo kiria truth ni atiriri ni oraganire but justice nigetha yuke manslaughter ri itwikaga amuragire ni kindu kiriku taru andu ingi aria moraga mundu magitwara borithi enda pagakuga ni manslaughter na tujire andu makoraga na magitwara borithi unyite ugu taru he muiritu uri uragire ciana ciake igiri na aretwara borithi kesi iyo ingi ni ndi my aunt woragire ciana ciake ndie kana ni inya story yari na Ivasha ucio ari my aunt uria hare murungaru eni uria woragie ciana inya na agicoka we mwenye ndikani gwitwa etworie borithi agihorera nginya DNA brother ciake nake ucio ari my aunt real aunt wa family rukire gika ni atiriri
taru ucio yathio iyo karinge man slot kaigwa mundu ni okay no muthuri uyu ri ndari toro onaga ageragia kuiga biashara akahinga atura kanitha kurira kanitha ginya spirit yo tondu spirit yo ni rakire mu kindu gitagwo justice mwana aikarite hau ndoigwa athiaga atia aikara metha ini uguo ri atia akona mutumia akaikarite haria atia akamuria ndikomugweta ritwa ketwo ritwa ta James akamuria tondu andu aingi ni makimui na andu aingi ni agerete kuherwo nginya ni ahunjia na kuretwo Hispania ni aukete nginya Nairobi gwiko deliverance spirit yo ethire spirit yo ndethiraga uguo kwanja angiko irakire mu kindu gitagwo justice ginya hindi yo gukagia mundu wina high authority na mwirogo mwekire mutiekire justice na athia goikara akairwo atiri akaigwa ya mwira atiriri James wanjuragire tu ni undu wa muhiki wa standard 8 wa standard 8 agagwe cia wa standard 8 James riu kire giteheraga thiini wake wanjo na nima augire ati mutumia okira kimuria oro wa muhiki ucio kaire tukari kaire tugacukuru na ina goko muhaka-ine riu okamuria ri ndarenda kuria ni fujo niki ni atia ni andu niki ni ndu mutumia agioka akioya thimu makiaraniri na kairetu Facebook etagwo ate face to face etagwo video call oyo go mutumia akirega na thimu akimwira no ndiatwara nginya kuonia andu niguo oire nyundo yari hau akimukanganya cigana ithano agicoka akimustabu tuhiu twirenda agicoka arikio uguo aigwa tangiuraga mundu wothe kuma hindi iyo undu ucio ndamugire for the first week agikio thiini no spirit yo yambire kumurihia thiini yamukoraga akauga mbu ekuthero akauga mbu ginya horagwo ni afungu ari angi riu aranjega ni miakena mutumia wake aturaga muragia wanjuragire ni tondu wa mwiritu wa standard 8 tondu spirit ndikuaga na nikiwonaga ni hindi ni wega o mundu wothe tondu ukoria andu aria moraganire ginya manyanja ereta gwate urarekereirio ni thirikari mwanake urarutirwo gitengera ri urehithite gitengera uri uroraga ciana 18 nduri wona taro ririkana mwanake uri woragire ithe guku Kiambu no ngithi kwiyumbura na konania tondu thakame spirit yo imasukumaga nginya mundu akonania haria thikanire haria oraganire haria ikanirie na haria maikirie nyama mwanake cio arikaroigaga ati nginya ni agweta ni marakinda mboga ciana nao no koraga na kauga ukarigwa mundu ya aremo nduri wona mundu wothe anyitwo in crime na ringi ona ndatochetwo ni CID na kabia ku confess tondu spirit yo ikoiraga speak out na riu yani wega atiriri either mundu wanyu ni mwega kana ni muru na ni ahuruka kindu kia mbere ahunjia magirire gwika ni gwita family makahoera family no na magakoma rufura rwake waratho maro tondu rufora ni ta mugwe uyu wa njuki nona mugwe wa njuki irathaga mundu nayo tondu gikuo gitihunaga na rekio biblia irauga atiriri gikuo ri hinya waku ukiriha ni gikumitwo ni Jesu kaimana tondu gikuo kiria gikaga gitihunaga kiingira thiini wa muci na kiria gitumaga andu matiga gukua thiini wa family ni ria guguka muhunjia ete family yothe tiga ikonaga hunjia ta maria kingu make mwiro kai ha family kaligo nike muhunjia niki ratuya ngo turirita ni tukwireirwo angikono umenye the reason no gatuiria andu aria magia na gutwikira kwanda maita maingi mundu ucio angikia tiri uguo na nikio twiraga andu reke andu marire wacha mtu arie nigetha kiundu kiu kirekie spirit yake nigetha kugia na gutinio rurira gutinio kwa sortai tondu kire kihantaga andu ni kindu gitagwo sortai thiini wa miturire ya abotiga na maundu maganga neje kuri andu mareyuria atiriri yaganga na ki na andu twamba kwamba kuro the context niki gitumaga andu macererwo ni andu makuite ndakuria hindi ngehe muiritu wana guku gatundu muiritu cio gatundu ri I had a dream na ngioka ngimuria atiriri ni ndonire ciocio hana fulani na njura atiriri mundu fulani ri ndukanecirie uyu niwe ndenda gutigira na ngimuria nginya ngimwira ritwa riake muiritu cio akimaka amakari na nginya thaa ici muiritu cio ndahikite na ni matuko maingi muno na muiritu ngindeka deliverance acio mokiraga I wish kaneha mamu wao mokiraga magathie makona spirit ya mamu wao ka nginya nja makamiuma thutha baba wa kamera tiga ikumiuma thutha magathie nginya kaburi-ini makorire muhunguru muriku muno no tukumokiraga magakora mundu ikarite gatagate ka kaburi ka mamu wao na shosho wao na family yo ndathi kumihoera ti mande no ndathi kuhoera family yo itogitu
ngende yathi na gukonya hururu Saturday ngathi na gukonya hururu na family yo turenda kuthi kumiteithia tondu mokite kanitha-ini na twahoya hindi no maugire riu mamu wao ndarathi guikarira kaburi-ini na shosho wao ndirona andu ingi guku tu ni nyenda gucuthiria tu message ndirona andu ingi mena thina shida iko na menya nyamu ici ciothe na iria tuona thenema-ini cia Nigeria mehuthira kurehe nyamu icio muno na ni ngwenda kuona brother sister no nyende kuona brother sister tondu he mundu uranjirie pastor I wish you can say ulore brother sister na reke ngwire ndukanatece mundu ukwireirwo ni mamu wao waigua Ngai agikwira ati ni nithe wa ciana cia nguriai ni nie muthuri wa mutumia wa ndigwa ndukanende itheru arume Ngai ni Ngai na riua uraigua Ngai akiuga ni mundurume ndi mutumia wa arume aria matigitwo reke ngwire reke ndige kwaria icio na twina ndagika 10 ketho tigane na icio cia arume ngwenda tuingire ha arume kidogo ni uraigua mundurume wa ndigwa aca ya atumia ona itura ria nyua roro guo turore ya shosho matigirwo ni athuri no muthuri angekwirwo ni ukoraga okay tutigane na icio ni atia ungihota gwika undu uyu number 1 no nginya mwetikire gutinia sortai na no wega ahunjia makataragiria andu tawira hindi ndari guthikana na guku Murang'a ndumitwo kuma na guku ni andu me Seattle na hindi nderetheire family undu ucio niguo umakagia nginya umuthi uyu and I know they are witness of this mwanake wiko uri twarikia kuhoya na twarikia maundu mothe ri maundu maria Ngai ekire na mwanake ucio ni mwega muno ni muhonoku na nginya mathiko ma mamu ni atugiete muno ni ndirikaga gucoka kwa auto mandumire tugithi tukiaraniri na guka wao na guka wao akinjira ciugo ciari ndito muno njega cia kirathimo akijia pastor taru no anjariria ni ndarathima ndakwira oguo ciana ciakwa ciothe ni ndekatie ni ndarathima no akijia he mwana wa urita miaka 20 no cio nganga urita miaka igana ngimwira ni tuka muhoera na mwana kese twamuhoire after 20 years ndahoreirwo thimo twi ibada gwitu ndauga gwo tondu he mushirika witu ni wa ile thimo na pastor kuria pastor Dongwo aria twari nao kuria ni moi mwana kese twahoire after 20 years na aracoka muci after 20 years ona ndani 1 week aikaria for 20 years ni gwagicokire muci tondu spirit ni kwaririo yaragirio kugo riria wona andu metwo makahoerwo as a family nigikuo gikanagio gikerwo gugutiro fora mundu ungi ukugira na gutiri mundu uri ceragira andu tondu gikuo gitihonaga kuria kiaheo legal ground gioka gucera nigioka kurora ka kwiri na rumu kengeheo nigioka kurora kana kwi a company kengeheo muci ucio rugira my brother akuari baba itu akiraga gwa kaigwa ogo itu guti mundu tenda guthii guti mundu tenda guthii okay mwana ithu Ngai ni atuhoneirie family itu no ngirora thiini wa Facebook no na ringi ndamikira ni twendanite muno na Ngai agituma tuhonoke riu twakinya muci we no gutongoria ibada tukagayana maundu macio mothe nginya baba tumwira no munini gwitu you are the young person kana kanini gatirutithagio wira twitikiri turute other wira no nigetha spirit ya my brother ikire na ndikanariria nginya my sister na noguo nginya archbishop atwitire agitwira one archbishop in this nation ndienda kumutambura ni ndetigirite gutaja maguta make muno agitwira mwite family yanyu yothe njoke ndimuhoere na nima twarora maundu nginya my brother agithiko he kaundu gathire ugo cagacaga ihenya no kwari na githigi na ni kwauraga arafu mathiko macio mari moke muno tondu ari ndereba wa marwari riu ndu ni mokite muno riu nie ndingiahotia gu control tondu nda control mathiko mothe na gwikatia na ni we ndihendaga kuhe andu murigo riu ndakuwa murigo ucio ndaruta gicagi Nairobi na kire kiagirire ne kumenya atiriri spirit ino mwatinia sortai guikia tiri gutinagia sortai nikuga ugwo waikia tiri ni wareka ucio ahuruke na thie na spirit na kugie na mutungatiri ukurugama ati mundu uyu ndari guthikana na haha andu hetagwo Rukumai no ndiakire mathiko ni thia kuhunjia guothe ona ndioragia no rathiko riu ndioririe atiri muici ureka atia uragithiko ndakinya ku tondu manjiria pastor wone arega guthikana mauga ndarutaga gicunji gia 10 ndarutaga muhothi ndekaga maundu mothe kugo ti muciri nie ngiuga atiriri tondu ndie na bata na kiimba ne kihurukite ucio ni mwiriri ngoro na mwiri o kuria cia komire ona tungita father ona twite mutungatiri uria komire ahana mundu ucio tutingika atia tutingimutetera na tutiri undu tungimugarura na twakinya hau ndakinya haria Rukuma haria takinyete Kimende ngikora kwina borithi nyingi muno ngirigwa atiri kari mundu munene na nyama ndonire mundu munene ngiwa guko ri Ngai nyanyitira andu anene kuhunjia
no ngirigwo borithi cia kwina GSU guku ta 5 6 kwina AP kwina borithi ciothe cibu niguo kiria kingora na cibu cio Ngai akurathime muno na bishop ungi urahurukire ivi karibuni o wa itura ri twakinya hau ri cibu no wanjirie we no urathika ngimene nie ndira bata guthika no ndirathika akijio ni Jabasi Sugu onaona borithi ciothe cietereire mikorere guka mathiko mariko riu hau uguthoma kiugo kiria Ngai aheanire Jesu aheanire thiini wa Luka 16 kurutia mwari wa 19 ati nakio gitonga gigikua na Lazaro magikua gitonga gigithi kwa ngoma na Lazaro agithike thuri-ini kia Ibrahim no roho wa gitonga ni wonaga mundu gwitwo Zakayo nake Zakayo ni onaga guku ati Zakayo Lazaro no Lazaro Ibrahim akemera he mukuru wigitwo invisible valley utangihota kuona guku utangikira uthi guku no ni muronana to ni kiria heads kiria paradise igaitwo paradise and heads ni ndona mathana mathira twakinya kuu ri nderire ndo ya ndoka guthika mundu tucenjie rugano uyu ane Ngai waheanire ni rirathire kire ati iramugirire ni nyuma na scripture ta ithatu ngoda tuthome thiini wa ibuku no tutigũcithoma muthi ibuku ria Koherethu haria Koherethu ugaga haria muti watemo na ni twathomire hindi ngiro he mundu atutumeire thiini wa Koherethu 9 na tukienda kumenya niki giatumire Biblia yauga uguo na mwiri ni wakomana ni wariganira no kihonia gia kwaga gucererwo ni andu aria makuite giki nikio kihonia wa mbere hindi mwakwirwo ni mwagiriire kuhoerwo ni mutungatiri undu wa keri ni mwagiririe guikia tiri na ngikundi kwahana uguo kwahanire ri murabatara wite ndungata na to ndungata Kenyatta ni thibitari ihurite ndagitari wa mahindi wa mutwe wa ndwara wa ngingo wa njuiri wa kiria baruthi ungikora ndagitari wa njuiri atie aguthondeke magego riu ndo tugwagira kigeranio na igwa hunjia tondu maramia mathina makeingihire ukauga ciakorira wacoke ciakorira waco mugunda baruthi ni ndaigwa guthe na rekeire baruthi ni njoni ukunyingata guku na program gwingira ingira nikio rona agikuhika ni njoni ukunyingata guku no nderandu atiriri mutikana thinje mburi mutungatĩria mwetie mburi muthinje kwanyu ati muingate ngoma ni marongona mangi murarongoreria ungigetio mburi ira mutungatĩri Ngai tu nawe reke tuma no kuma hau thakame ya Kristo ni njiganu ya gwitwo mucii na ni ameitire mutharabaini ituhonokie neyo niyo etumaga ugeta muhunjia okori mumagirirwo ni maroho andu aria maciarigwo ni andu aria makuire ni wega na no nginya mwethere mundu wanyu angiuragwo mumwethere kindu gitagwo justice kihoto giake kihoto ni gutiga andu acio ni mathitangwo na ni mohwo kana ni moerwo waikinye cira igoti-ini justice ya your brother your sister your mom your brother ni aroirirwo mundu ucio ndari hindi agoka kumwira mwethe justice yake haya suppose na giki gucokia na ihenya muno tondu na mathaa makwa ni mathira riu pio mutiari na ihinda ria gwikia tiri ni woka Kenya na wakutu kuri andu hihi mathiko magiko makoragwo ruraya mwatihotie gukorwo ho andu acio megwika atia andu acio kira mekaga ri ndamera methe mutungatiri mago trust mundu maramenya ndakwira kwi ndagitari wa magego wa mutwe na wanda tiga okorwo wi mahindi tiga kurora ndagitari wanda agukuhe ndawa cia menyo na gukua niki ni munyiginyigi wagiriyo gwetha mundu tungatiri amuhoere as a family and make a decree Biblia yugete in the book of Job you shall decree a thing and that thing shall come to be established or to come to pass. Niko uke muhujia muhoere as a family kumo muthi. He mwari wa ithe witu ngiruta testimony emwe na wa Baharin. Araturite aumereirwo ni baba wao na ni akuire. Nginya akamuonaga hau meko. After kuhoya nake muthenya wa Tuesday na muthenya wa Wednesday amwire tukohoya thiko ici. Tuhoye Sunday, hwaini na Tuesday na muthenya wa Wednesday. Kuma hindeo and I have this testimony. Ndari arona ithe ndari ararota na ndo ringi na thaa ici ararota akewa bundu Ngai tondu ungithoma thiini wa ibuku ndikie nage uthi uthome thiini wa ibuku ria Job Job ni aritie ciugo icio muno no ungienda kumenya spirit ura iceragira andu Job chapter 4 from verse 12 and Ngai akicerera andu thiini wa iroto ni Job chapter 33 from verse 14 Ngai wa muoyo aromurathima na tiga ndungihoera haya authorite na mundu ori ati unaweza jiombea hapana wacha niwaambie nisaidie kanisa na ni wandu aingi tugorete farodhi mehia matatu mundu ekaga rehia rio tharia ndungihoera rehia rio tharia kwaje gukoma na mutumia wene riu ndungihoera that you confess uconoke
ohoerwo nĩ ndungata. Rĩhia rĩa kerĩ, abortion, ndũngĩhoera wendaga ukore mutungatiri akuhoere. Rĩhia rĩa gatatũ, gũthi kũrĩa aganga na anabia maheni, rĩu ndũngĩhoera. Anabia maheni na aganga acio mendaga wethe a pastor, mundu etigirite Ngai, mundu wina ngoro ya Ngai akuhoere, nĩ tondũ twarora nginya mundu gwitwo nĩokeragia spirit yao ya Samuel. Kuguo rĩ, na nĩho ndakũria tarũhe mundu ũranjĩria atĩrĩrĩ, atĩ ndahoeirwo maru na ndahona piũ. After 2 weeks mũhunjia aranjũria atĩrĩrĩ, kana rĩu nĩ ndĩario nĩ mũtwe. Kuma hĩndĩ ĩyo mũtwe ũrandĩa ngona mahoragĩria magatũma Ngai witũ aromũigana andũ a Barothi TV. Jesu amwĩka maũndũ mega. Njĩtagwo mũtungatĩri Pastor Anthony Ngaruiya wa kanitha wa Kingdom Seekers kũrĩa Gĩtengera, na Jesu amwĩka maũndũ mega. Tukorwo thutha wa Eastmart Supermarket kũringania na mũkawa wa Nini Mall Hotel, nĩ gũkora kanitha wĩna kĩbaũ wandĩkĩtwo Kingdom Seekers Glorious, na Ngai witũ amwĩka maũndũ mega. Ndĩrenda kũmũkaribisha kuma Monday nginya Friday tukorwo na ranch hour meeting, na o mũthenya wa Sunday tukorwo na ibada ithatũ, na Ngai witũ amwĩka maũndũ mega. Thursday yothe korwo deliverance, kũhoera andũ na kũhoera andũ Ngai amonekane. Tuesday ngoragwo ngĩona andũ kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Mweri 8 wenana, yes, twina anniversary ya kũngũĩra mawĩko ma Ngai, na noguo tugakorwo tũgĩ contribute kũgũra kĩwanja gĩa kanitha. Koguo no ũrũgame hamwe na ithuĩ, no tu support na mbeca ciaku, na gwitũ nĩ tũkoragwo twĩna waragania, wĩtagwo waragania, waragania wothe, mbeca ciothe ciũkaga mathabu mothe nĩ tũmataragĩra. Ngai witũ akũrathima ũkĩrũgama na ithuĩ na ũgĩ support wĩra ũcio, na no tũraka na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0710 180 200. Ungenda kunyita thini wa Facebook ni Pastor Ngaruiya Davis, iyo ni Facebook. Na number 2, ungenda ndina Pastor Ngaruiya official page, na Ngai witũ nĩ agũgwĩka maũndũ manene. Ungenda kũngĩ tũratũngana na rĩu Barothi nĩ tũtetetie mũno nĩ ũndũ wa Barothi, Pastor Ngaruiya, Barothi and Pastor Ngaruiya nĩ marenda tũkorwo na, nĩrĩo our sister Agnes from America araugire tũkorwo na Zoom nĩgetha tũgakorwo na ihinda rĩa kũhoya na gũshare kiugo kĩa Ngai, na Ngai witũ nĩ njĩra ya gũtũteithia. Ngai amwĩke maũndũ mega na atongie ngoro cianyu, aromũgitĩra maũndũ. Reke ndĩmũhoere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Gaturume ka ũthingu nĩ ndagũtĩĩa na ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mawĩko maku. Ũmũthĩ nĩ twaria nĩkĩ gĩtũmaga andũ macererwo nĩ andũ arĩa manakua, maroho macio makamacerera. Ũmũthĩ nĩ twenda kwaria kuma ũmũthĩ gũthiĩ na mbere nĩ ndarega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Aya matigũcererwo nĩ arĩa makuĩte. Biblia yugaga there is no relationship kwa arĩa makuĩte na arĩa marĩ muoyo. Nĩ twakoma roho ũyũ ndũgũcoka gũgũcerera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. O ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo, nĩ twaria thakame ya gatũrũme ĩrĩa yaragia wega gũkĩra thakame ya Habili, ĩrokũgitĩra, ĩkũmenye, ĩkũrĩithie, na kuma ũmũthĩ reke igũrũ rĩarie igũrũ rĩa mũtũũrĩre waku, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ wega-inĩ waku. Ngai na wa mũrũgwo Jesu Kristo nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Wow. Very good. Andũ matie matiga gũtũhũra haro, angĩ nĩ gũcererwo. Mokie kĩrathi marĩa cere maruga ongerera mahinda. Nwana tũngĩkĩra mathaa merĩ, rĩu nĩ kũmũboa tũkũmũboa. Tuthato ithaa rĩmwe na ndagĩka 10 nĩ ndagĩka nyingĩ mũno, ũgĩkorwo na karamu na karatathi. Nĩ ndagĩka nyingĩ mũno. Tondũ nĩ radio-inĩ ndakũhe ndagĩka cigana 20. Na no ciganaga andũ amwe. Ndagĩka 20 na ikaigana andũ. Tũgĩthiĩ harĩa rũirũ ũngĩkũhe 30. Ngĩona itiraigana ngĩongerera ingĩ 30. Ngĩona ningĩ ndigia 10 cia kuuga ũhoro na no ndĩrerwo atĩ mathaa matiraigana. No gũkũ nĩ studio. Rĩu rĩ, ũhoro ũcio nĩ mwega mũno mũno makĩria. Thank you so much. Na ngũhoka hekau. Kũndũ unanyita kana nĩ ũraigua tongenda Pastor Ngaruiya gũtaratarĩria ũtuĩka nĩ ũgũthikĩrĩria rĩta. Hũra namba ĩyo ya Pastor Ngaruiya 0710 180 200. Yaingĩria kĩongo 0710 180 200. Ona njũragia atĩrĩ hotaga atĩa kũnyita yaku na ya mũndũ ũngĩnyita. Na nĩguo nĩ aratwĩrorera. Yakwa ndũngĩnyita no ya Pastor nginya Reverend Kevas nĩ hotaga kũricite. Rĩu no Ngai no mwĩhokeku. Mũciĩ nĩ gũcigweta mũno. To God be the glory. Rĩu rĩ, ũngĩenda gũka gũkũ studio ũhũrwo mbica. Ta iria ndĩragwĩkĩrĩra kũrĩa Instagram gwa Barothi Studios kana kũrĩa Facebook gwa Barothi wa Thayũ page, ona kana Barothi Studios kũrĩa Facebook. Tũbica tũthaka we, kabica ga family ũkamauntĩrwo nĩ gũkuone mbica ndamauntĩra mũndũ haha. Mbica thaka mũno. Mũtumia ũrarĩ gũkũ ira wa kũrĩa US. Ũngĩenda mbica ta icio rĩ, mũmauntĩrwo kabica kega ga family kana ũhurwo kabica wega thaka na mwendwa
mwendwa waku ona ringi ikarire handu ta haha nawe wi haho guikarite oguo kana mbica ta cia hunjata riu ndamenya wina gathuti kega muno ungihurwo gabica reke ngwire nikega thengio to God be the glory nikathaka muno nikangenia nginya ndigwo ta ngwambia gwikira thuti tu ni uhotire kumachithia niguo muno na kuringana uria njiguaga ri wadro tari bio manager riu ndacoka ndona ugo ndona ni uroka wega thutha uyu so God be the glory so ugenda utuficha tatu uhure na beno 0798 008 008 0798 008 ngora na beo wewe sawa ni ugutaririo maundu mangi maingi maria twikaga guku gwa Farothi Studios twi ha Social Estate wahetoka Mama Lucy Hospital haria mbere hera undabout yetagwo B Center ungiuna guoko gwaku kwa left 100 meters ukore Shujaa Mall na gate C ya Sociani urie house number 377 kana hore 0798 008 008 mashabiki aria tukoragwo na WhatsApp group ya Pastor Garoya na ngoda kuwa Pastor Farothi ya Pastor Garoya na Farothi fans there is a seed of, let me tell you we Pastor tatigira hau tatigira hau tondu ni njendo okirie ciugo ici hau turunia ko hewira nditigirite ni waku ona tha irio thiaga utuku riu ingiongerera ici ciakwa utuku njokerera hunjiari nie mandeturaga bara riu ri muririkane mweri 8 tugatwara ki mweri 8 kwina fundraising ya gwaka kanitha na twina WhatsApp group murenda tugatwara ki andu ngai tugathi gwicambithia na tugakorwo live mwana rwazi kwa shabithia riu mutucamania kuria wenda WhatsApp link ojetie ona tungithio na ngirivyo tegana igana tugana isi at least na kanya mutuoka nako ithia tiwega makiria so moja ile kwa tukira na ya 0798 008 008 nigetha at least tuhote uko tukianaria na tumenye ni atia now hena video ra premier tha ici ya mwanake turacemanirie nake mwanake uraigwa no ndararia turari nake haha na tha icio ngingira YouTube nikio ndirahika ona ni hindi iraingire kuingagira 330 mwanake ucio nirahotire ngoro yakwa muno na turarurangire na guku nake ndararia no ngaigua wega kiundu kiho aha no Isaac no riu uyu ni araigua uri ramwira no ndararia ena rugano rwa mwanya muno makiria uguo tondu ni kuma turoima live ingira hau ni ukumwona hau YouTube ine yakwa kwa Farothi wa Thayo TV ni ukumwona hau ena rugano rwa mwanya muno makiria amen so tukiaranirie kwa tukira 0798 008 moja ore mukenda tuthie mweri 8 wa Pastor Garoya thank you so much and God bless you